mwathani arogocwo. Tukirangĩrĩria hinya wa Moasuri, mĩtĩ yaku yothe ya ngingo nĩ gũkũaũka. Ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa ũkumaga thutha nĩ ũgũkũaũka. Na ti niĩ ndĩroiga, nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ igongona iritũ rĩa thikũ 2-3, na ndũngĩkorwo, Bwana asifiwe sana, Ngai agũtigithĩirie gũkũaũra kĩrĩa arenda gũkũaũra. Na Ngai ndegũtigithĩria gũgũtua kĩrĩa arenda gũgũtua. Ngai ndegũtigithĩria gũkwarĩria na iroto na cioneki, tondũ nĩ Ngai. Na ndũgũkua Moasuri akwĩroreire. Nĩ ihinda rĩa kwanangithia na kũhehenjithia mĩkĩre ya maũndũ yothe ya Moasuri. Na Moasuri, Bwana asifiwe sana, arona tena hinya mũno na tagacĩrĩte mũno, no kĩrĩa kĩragirio mũtorie nĩ tondũ wa mĩtĩ ĩno ya ngingo wĩkĩrĩtwo. Ũguo mũtĩ wothe wa ngingo ĩrĩa twĩkĩrĩtwo mĩtĩ ya ngingo, kana macoki marĩa tuohetwo, nĩ ihinda ritũ tuohorwo na tume macoki-inĩ macio ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ũguo twĩ gũkũ tuohorwo, na mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, mĩtĩ ĩrĩa yamuohete ya ngingo, Bwana asifiwe sana, nĩ maitho ma ngũrũ, maitho ma rũthũũro, maitho ma rũmena. Aikarire thikũ 3 na mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Anania, mĩtĩ ĩyo yothe ya ngingo ĩkĩmĩaũka. Ũragani ũkĩgwa thĩ, rũitho rũkĩgwa thĩ, Bwana asifiwe sana, na akĩrũgama wega na akĩambĩrĩria kũrutĩra Ngai wĩra ũrĩa Ngai amwathĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩaku we ũrangĩrĩrie Moasuri ũrĩa ũtũũraga akumĩte thutha. Moasuri waku no akorwo arĩ ũmaraya, no akorwo arĩ ũici, no akorwo arĩ maheni, no akorwo arĩ ũtunyani. Nĩ ihinda rĩa kũmũrangĩrĩria thĩ. Na wamenya Moasuri ũrĩa ũkumĩte thutha, haleluya, nĩ wa mũthemba ũrĩkũ? Nĩ ihinda rĩa kwĩyohora mĩtĩ ya ngingo. No tũgũthoma kiugo kĩngĩ, Isaia arĩtie wega mũno ũhoro wa mĩtĩ ya ngingo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩaku kuohorwo, na wohorerwo haha, Bwana asifiwe sana, ona nyũmba yaku nĩ njohore. Warathimirwo haha, ona mwana waku nĩ mũrathime, ona wĩra waku nĩ mũrathime, tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai atuagĩre andũ ake mĩtĩ ya ngingo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Na mĩtĩ ĩno ya ngingo ya tuma, ũrĩa ũrarangĩrĩria wĩra wa mũcukani ti niĩ, ona tiwe, nĩ Ngai wa kũhe ihinda rĩngĩ, nĩ Ngai wa kwĩhokera ũndũ ũngĩ, nĩ Ngai wa gũcenjeria muonere na mũiguĩre wa maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega, Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Magũrũ macio maku Ngai nĩ ekũmekĩra hinya, ona mo mathiĩ magerete igũrũ rĩa Moasuri, na ndegũtũũria na ndekũrũnda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo hinya mwerũ kuonekana, na nĩkĩo twĩ kĩrĩma-inĩ gĩa thikũ 3. Mwathani arogocwo. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo hinya mwerũ kuonekana, na ndũkũinũka ũrĩa ũkire. Mwathani arogocwo. Ona no wage kũhũna kamũcere, no uinuke wĩ mũrathimĩre nyama ũcikore gwaku nyũmba. No wage kũhũna gacai, ũkore wĩhokeirwo ng'ombe cia gũkamaga gwaku nyũmba, tondũ ũguo nĩguo Ngai are. Na rĩrĩ nĩ ihinda okorwo ndũrĩ ũrataũkwo rĩa Ngai kũgocithia kanitha wake, na kanitha wa Ngai ndũkũnyararithio. Thĩ ĩno nĩ gwĩkĩra ũira atĩ ũyũ kanitha wĩna hinya gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩria, tondũ ũguo nĩguo Ngai abangĩte, noguo nĩguo kũrĩ, noguo nĩguo gũgũikara. Noguo Ngai acirĩire gwĩka maũndũ macio megũikara marũmĩte, na gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Ũguo Saitani ũigue na ũnyite na ũrũmie mũno atĩ twĩ haha na ũndũ wa hinya wa Ngai, tũrangĩrĩrio mawathe maitũ mothe, makinya ma Ngai marangĩrĩrie mĩtĩ yothe ya ngingo ĩrĩa yanatuoha, nĩgetha tuohoke, Ngai akĩgocithia na kanitha wake. Bwana asifiwe sana.
ngorwo ndiho nawe okorwo wiho na aria Ngai athurite na matikoragwo mari aingi na aria Ngai athurite makorwo meki mandiko makoiga atire gucokerera ringi kamraini ga 25 nigetha unyite wa ati Mũashuri ucio wi bururi wakwa ningamuhehenjithia na ndimurangiririe na maguru makwa kũu irĩma-inĩ ciakwa hindi iyo niguo muti wake wa ngingo ukamoima mwĩrĩ na mũrigo wake umoime cianda-inĩ ciao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Cianda-inĩ ciaku maũndũ marĩa ũkuĩte nĩ ihinda rĩa kũmaiga thĩ tondũ Ngai nĩ egũkwaũra. Uga ameni. Na nĩ ũkuma ũndũ-inĩ ũcio, haleluya, na ndũkũina thĩna hĩndĩ ĩngĩ, rĩu ũrĩinaga ũtungata kuma rĩu gũthiĩ na mbere ũrĩa Ngai akuonekanĩire. Ngai arocenjia rũrĩmĩ rwaku rũgĩe na ũira na rũgĩe na ũhotani na rũgĩe na kuohorwo na mĩtĩ yothe ya ngingo no tũkũmĩcina ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũyũ ndũrakorerera gũkũ, ũrakorerera thĩ yothe kũrĩ andũ othe megũkorwo meiguĩte me thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai. Tareke tũthome kamũraini ga 26 mandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo nduĩte gwĩka thĩ yothe na kuo guoko kũrĩa gũtambũrũkĩirio ndũrĩrĩ ciothe nĩkuo kũu. Amu rĩ, Jehova mũnene wa ita niwe ũtuĩte ũndũ ũcio wĩkwo, na rĩrĩ ũrĩa ũngĩkĩhota kũũthahia nũ? Tera ũcio mũriganĩtie hatirĩ ũngĩhota kũũthahia. Ona we ndũngĩhota kũũthahia. Ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũtha. Bwana asifiwe sana. Ndũgatizĩrwo maica kana matukũ nĩ mũndũ. Ugai ameni. Ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka naniĩ ndũngĩhota gũthahia. Ona mũngĩnyitana moko kanitha mũgima mũtingĩhota gũthahia kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ekũndua. Ona nyũmba itũ ĩngĩgomana ĩrĩre ĩkĩrĩaga na ĩkĩnyuaga na ĩkĩhingaga, ũrĩa Ngai acirĩire nĩ ekũndua na kĩrĩa Ngai acirĩire nĩ ekũnengera maitho-inĩ manyu mũthenya barigici, na gĩakwa gĩtigũka na nduma. Ona gĩaku gĩtigũka na nduma, gĩgũka mũthenya barigici, na gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũthahia kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ egũtũnengera. Gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũthahia ũrĩa Ngai oigĩte nĩ egwĩka. No ũcio ũngĩhota kweheria guoko kwa Jehova Ngai igũrũ rĩakwa? Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota. No ũngĩhota kweheria guoko kwa Jehova Ngai igũrũ rĩaku? Gũtirĩ mũndũ ũngĩho. Twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka atĩa? Guoko gwake nĩ gũtambũrũkĩtio ũrĩa ũngĩkĩhota gũgũthuna rĩ? No. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Toka hapa Pastor Dani. Bwana asifiwe sana. Wewe ndete haha kwenda gũgĩũka hau no gĩũke haha. Mwathani arogocwo. Guoko kwa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ukaha Pastor Mwai. Mwathani arogocwo. Guoko kwa Jehova. Haleluya. Ugeria kugucia guoko gwakwa. Wanyita. Guoko kwa Jehova gwatambũrũkĩra Pastor Dan, ona ũngĩgeria gũgũthuna, haleluya, nĩ arathimĩkire. No we wĩ kahora we ndũngĩat. Nĩ wehera mĩthako-inĩ ya ngerekano. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩma nĩ oimĩra biũ. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Jehova gwakorwo kwĩ igũrũ rĩaku. Haleluya. Ona ingĩgeria gũturia maru ndĩgũthengie gũtingĩthenga. Gũtambũrũkire nĩ gũtambũrũki. Gwakorwo kwĩ igũrũ rĩakwa. Pastor Dani tageria gũthengia gũkũ. Gũtingĩthenga tondũ guoko kwa Jehova kwĩ igũrũ rĩaku. No rĩa Ngai acirĩire nĩ ũgũkorwo, ũguo nĩguo gũkorwo. Ũrĩa oigĩte nĩ ũgũikara, ũguo nĩguo gũikara. Bwana asifiwe sana. Tarĩu niĩ guoko kwa Jehova kwĩ igũrũ rĩakwa, njikare mĩaka 90 ndĩna magego mothe. Ona ũngĩgeria kũhe indo njũru cia gũita magego matingĩite. Na gũikara ũguo ndĩ kamwana to tarĩu mĩaka 54 rĩ, ũngĩrora mĩaka ĩrĩa ndĩna 54 rĩ, mĩaka 40 rona tarĩ kĩndũ.
gukorwo ngithio atia uguo korwo wetereire ngue guoko guo toro kwa Jehova kwa iguru riakwa ongorwo wetereire thire guoko kwa Jehova kwa miaka na guikara wi munyinyi alafu tigo guo na guikara wi mu cute wi mu handsome ugai ameni na tufuwe tukahithahithwo ni Jeho na kiria Ngai andathimeire haleluya ona ngigeria kuga ihitiga kumurathima na kio gikinyirete ona we ndwicenjia tugikinya miaka na ite ndwicenjia uria Ngai aciriire ni uguikara niguo gwika atia na kiria Ngai oigite ni ugukorwo nakio ni ugukorwo uguo twi haha kwariria ria matwikiraga mite ya ngingo a Misiri na Filisti kumera ithuĩ guoko kwa Jehova kwa iguru rito na mutingihota guguthuna mutingihota guguthengia gutamburukire ni gutamburukire wega wa Ngai wonekanire ni wonekanire hinya wa Ngai wonekanire ni wonekanire haleluya Bwana asifiwe sana na tigo guo ni kuri andu me mitugo miuru mwathani andu aya matigitongire muno ati ugeciria no wikire pose haleluya urekira pose muturire-ini utonga no uguka moko-ini maku tondu guoko kwa Jehova guotonga kuri iguru riaku Bwana asifiwe sana uguo ndukaigue wina ndukaigue wina thina haleluya thiko ici ithatu ni kurutwo miti yake haleluya na miti ya ngingo ikoragwo yarakitwo ta triangle kana tiguo muti wa mbere ni wa kihumo giaku ukamaikiria ukamera oyai guoko kwa Jehova kwa iguru muti uyu ungi wa kere wi mwena uyu wa motho haleluya ni waria magutengeragia muthenya no tuko ukamera riu ona ndire ihenya-ini ni ndi rwimbo-ini rwa itonga nginyukagia inyue ni inyue mwena ihe oyai muti uyu ungi wa gatatu ni wa Roho Mutheru ni wa gutongorio kuhingurwo maitho gutaukwo ni kiugo kia Ngai na kumenya ihinda riria turi tutungate Ngai uria we mwathani arogocwo uguo ni ihinda ria kuohorwo miti yangi ndugacoke gwitigira mundu mugo hindi ingi ndugacoke gwitigira muhoi wa daimono hindi ingi haleluya ndugacoke gwitigira agona aragori hindi tondu wohorwo umuthi haleluya ona watwikaniria kuria mari ona moka makome gwaku guti undu mangihota gugwi tondu guoko kwa Jehova kwa iguru Bwana asifiwe sana Ngai ndake murathime haleluya ngwiritwo hingure mucemanio na ni mukuhingurite ni ndauhingura na Isaia 14 kwanjiria 24 ginya 20 ginya 20 haleluya no ria Ngai aciriire gwika no egwika uria Ngai aciriire gwika gutiri mundu ungigiria guoko kuu kwa iguru ritu kwa Jehova ona kungigeria guthengio tiga riu ni andu ginya thamaki matingiho na mitiria yohete kigongona giki kia Ngai guoko kwa Jehova kwa iguru rwa kigongona giki ni gigutherema na giguthiururuka thi yo gikiugaga Jesu ni mwatha na tutikuhakwo macuru ugai ameni we ni ui kwihia curu ndwitagiriria ukinyua co Ngai witu amurathime na mwike wega rugamai na iguru uga thutha wakwa ni thengio Ngai ni kumenyithia guoko gwaku kwa iguru riakwa na gutire mundu ungihota guthahia kirathimo kiria undathimite nakio gutire mundu ungihota kuoha gutire mundu ungihota kuoha tondu guoko gwaku kwa iguru riakwa reke kirathimo giaku kinginyirire nayo miti ya ngingo iria njikiritwo yothe ni ndamiyaura murigo uria wi cianda-ini ciakwa wa mauru wa uiru wa rumena ni ndawiyaura nigetha kirathimo giaku kinginyirire
na wega waku ũnginyĩrĩre. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthuna guoko gwaku, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthahia kĩrathimo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na thikũ ici ithatũ mĩtĩ yothe ya ngingo nĩ ĩkuohoka. Mĩtĩ yothe ya ngingo nĩ ĩkuohoka. Ngaracũ ciothe ci maitho nĩ ikũgũa. Hinya wothe wa ndaimono nĩ ũkũnjeherera, nĩgetha ngocithie Ngai ũrĩa wanjetire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Ngũcokeria our mom Reverend, nĩgetha mũthiĩ na mbere, hatikagĩe ũndũ ũkũrengwo kana ũndũ ũgũtigithĩrio, no ndagĩka 30 tu ona ndarĩkia rĩ njoke tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega wĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie nĩ mĩtĩ ya ngingo tũrohorwo. Yes, Jesus. Ate thimu nĩkĩ? Tondũ nĩ njũĩ marorio kĩũngano rĩu nĩ gĩakĩ? Nĩ mĩtĩ ya ngingo tũreka atĩa? Tũrohorwo. Na guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ. Lito. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wohorerwo mũtĩ wa ngingo gũkũ ona gwaku mũciĩ wĩ muoho. Wĩ muohore ona biacara-inĩ ciaku wĩ muoho. Wĩ muohore. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ igongona iritũ mũno rĩa thikũ ithatũ, na Ngai witũ ũrotũtongoria rĩwe. Arĩa marĩ thĩinĩ wa online Theophilus TV nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ ndona atĩrĩrĩ mũtiendete maũndũ ma rĩrĩ ma kũrĩhwo. Nĩ mũmenyerete maũndũ matũ na tũhũ. Inyuĩ nĩ mũrĩhĩte? Ĩĩ nĩ nyonire rĩtwa rĩaku, no rĩo rĩa ndinona rĩa Kamau. Lolote iliyoundwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna silaha yoyote iliyoundwa kinyume chetu itakayofaulu. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nyongea mic. Bwana asifiwe. Theophilus TV, Murata